urigitani Kiambu ni thararite arigitani makiga mirothi gutetia wagi wa dawa na matharaita magutangikira arwaru na ruhonge rwa kwandika arutani TSC ni rwarire mibango ya kwandika arutani makiria a junior secondary. Okire mwega ohara hothe urate omukira ni kahinda kangi turacamana thini wa mohoro maitu ma iNooro meraho ya umuthi no umuthi ni tariki 10 mweri uyu wa iri na ritwa riakwa ni Njoroge wa githijio haria hothe uri karibu sana mohoro mani ma iNooro meraho. President William Ruto ni atafanitie mogaruruku utongoria-ini wa bodi cia honge itiganite cia thirikari gatagati-ini ka ugaruruku uria wikitwo ni ruhonge-ini rwa wendia na uguri wa dawa wa KEMSA kuria Daniel Rono amrito ta muikariri gito wa bodi ya KEMSA kwa ihinda ria miaka 3 riri Linus Gitahio ria rari gituro-ini kiu akieherio nake Dr. Samia Muravej niwe ugukorwo ari murugamiriri munene wa thibitari wa Kenyatta kwa ihinda ria miaka 3 nake George Opondo Oko uria ukoretwo ari gituro-ini kiu kuma mwaka-ini wa 2020 ni athengetio njenga wa bino madikto mohoro na rino horo cio makiria Kurutokera riboti iria cabithitio ngatheti-ini ya bururi President William Ruto niekite mogaruruku utongoria-ini wa bodi cia honge itiganite cia thirikari uria wari muikariri giti wa ngwataniro ya kiama kia mawakiri bururi-ini Nelson Havi kwa ihinda ria miaka 3 niwe ugukorwo ari muikariri giti wa bodi ya ruhonge rwa marehi mokoro-ini thutha wa uria urari gituro-ini kiu Abdirahim Abdiz kweherio. Daniel Rono amuritwo ta muikariri giti wa KEMSA kwa ihinda ria miaka 3 yukite Linus Gitahi uria urari gituro-ini kiu akieherio nake Dr. Samir Maraveja niwe ugukorwo ari murugamiriri munene thibitari-ini wa Kenyatta kwa ihinda ria miaka 3 na kurieheretie George Opondo Oko uria ukoretwo gituro-ini kiu kuma mwaka wa 2020. Gavana wa tene kaunti ya Kisumu Jack Raguma amuritwo ta muikariri giti wa ruhonge rwa kurugamirira thothaiti bururi-ini thutha wa Minister Simon Chelgui kweheria George Murathe uria wamuritwo gituro-ini kiu mweri wa 7 mwaka muhituku. Cleopas Langat riu niwe muikariri giti wa bodi ya Rivertex Africa Limited giturwa kiria kiraikariro ni Linus Gitahi kuma mweri wa 8 mwaka muhituku wa 2022. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Jenga Waboi. Niwega muno Jenga wa Waboi ni undu wa riboti iyo yaku. Thirikari ni igite keheri-ini mbeca itanyihire ciringi milioni 900 iria ni cia kuriha hathara ya haranio cia andu na nyamu cia githaka ona gutuika kigena giki tikiganu. Minister Wogendi Penina Malonza augite ginyagia muthini wa mweri wa 6 mwaka ucio rathirire ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS rwafatie gukorwo rukiriha makira ma ciringi bilioni 5 na milioni 600 kuri aria ahutie ta uria mwandiki wa mohoro gwitwo Peter Mwangi aratariria. Ngucanio gatagati ka andu na nyamu cia githaka ikoretwo ikihiriria o hindi matura matiganite bururi-ini, nyamu ici ikiingira migunda ya arimi gwetha gia kuria ona gutuika thirikari yugite ni ihotorete gwetha kihonia kia ngucanio ici. Minister Wogendi Penina Malonza augite thirikari ni igite keheri-ini kigina gia kuriha hathara andu aria makorete ngero-ini cia nyamu cia githaka, akiuga thirikari irabatara makiria ma ciringi bilioni 10 gukinyaniria mubango uyu. Leo hii nikifanyiwa evaluation nitaambiwa nilipe bilioni 10 claims ukiongezea zile za mwezi wa 6 mpaka mahali niko leo. Na lazima tutafute solution. Hatuwezi uliwa mtu wetu alafu tunakaa kilio ndio hiyo tumepoteza mtu hata pesa hatuoni. Jamani, si lazima tuwe na solution. Legacy atawachia watu wa Laikipia ni kuwaongezea community conservancies na ku-create models ya wildlife economy sababu hii ni mahali ya kiangazi. Malonza aritie hindi ya mucemanio wa muingi itura-ini ria Kiraini-ini Karafa kaunti-ini ya Laikipia kuria aikari na atongoria maikitie mateta mao makienda thirikari ike mituki na kuria hathara kuria andu manatharikirwo ni nyamu cia githaka. Tukang'ang'ana saa hii tumeweza kutafuta milioni 950. Tuanzie hapo. Na bado nang'ang'ana
hiyo pesa kwa wiki mbili tumesema ianze kupewa wananchi. Ni wafanyikazi wanajifanyia kazi, ni wakulima wanalima, mashamba ni mazuri, lakini shida inakuja kwamba wakati wa kufuna si wao wanafuna. Na wakibahatika kufuna, basi nazo dofu zinaingia hata kwa granaries au kwa store, wanakula chakula yao. Swali tunalojiuliza ni hili: ikiwa mtu amelima shamba lake, alafu ndovu wamekuja wamevamia, alafu anangojewa ati alipwe after miaka 3, na yeye huyu mtu alipanda kwa sababu angetaka watoto wake wasome na hiyo mahindi ama hiyo nyanya, atasoma namna gani? Ndovu zote kutoka eneo zote imeingia pale Gatundia na ingine hapa. Hawa watu hawalali. Kuna ombi moja tu hawa watu wakaji wa hapa wameniomba. Ikiwezekana afadhali hata ulale kwa governor leo. Ulale hapa tu ukifika saa 12 ujione. Ukijionea tu hapa ikifika saa 12 zinakuwa zote zimetokea. Minister uyu no athingatĩte andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ kũhĩmbĩria ũrĩmi wa njũkĩ, akiuga nĩ iteithagĩrĩria kũrigĩrĩria njogu na nyamũ ingĩ kuna, na oho makagunĩka makĩria na ũkĩ. Tumegundua njia ingine mzuri. Wakati tunaweka hiyo fence, tunaweka fence ingine inaitwa ya nyuki. Hiyo fence ikiwekwa hakuna ndovu atapenya. Na hiyo nyuki nayo tutatafuta asali tuuze. Hiyo si ni mzuri? Kahinda-inĩ rĩo kau, Malonza augĩte kũrĩ na mĩbango ya kwenja thiranga cia maĩ mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte, makĩria kũrĩa kũrĩ na nyamũ cia gĩthaka, itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kũnyihia tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka igĩetha maĩ. Thirikari ĩranĩire gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũthĩnanagia na nyamũ cia gĩthaka ũrĩa mabatiĩ kũgunĩka nacio ithenya-inĩ rĩa gũciona ta thũ. Ngĩribotera iNooro TV kuma itũra rĩa Karaba gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rũhonge rwa kwandĩka arutani TSC nĩ rwanĩrĩire atĩ nĩ rũkwandĩka arutani makĩria arĩa makinyĩtie ikĩro cia gũthomithia junior secondary na marathomithia cukuru-inĩ cia mũthingi itemi-inĩ rĩa gũthinga mwatũka wa wagi wa arutani aiganu a gũthomithia mathomo macio. Kũringana na afithaa mũnene wa TSC Nancy Macharia, ikinya rĩrĩ no gatagatĩ ka makinya marĩa TSC ĩratacũkia harĩ gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ wa CBC nĩ wakinyanĩra. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Ann Gige wa Nyamũ. Gĩkoretwo kĩrĩ kiumia kĩritũ kũrĩ arutwo na aciari arĩa ciana ciao iraingĩrire irathi-inĩ cia junior secondary kumana na ũnyihu wa arimũ ũrĩa ũgũmĩire macukuru ma thirikari. Rũhonge rwa wandĩkani wa arimũ TSC rũkiuga marĩ na mũbango wa kwandĩka arimũ makĩria irathi-inĩ ici arĩa mekuongererwo harĩ arĩa 30,550 marakoretwo mandĩkwo. Tuthiĩte tumapostĩte cukuru iria tũrekĩte twatarĩte kuringana na grade 7, tondu o cukuru iri na grade 7 imwe iri na 2 classes and so on. Koguo uria twekire ni kuoya arimũ acio tukimatwara those streams, na nikio uraigua tukiuga specifically ciokire 30,550. Riu tukimatwara ku make sure gutire cukuru in the country tagukorwo at least na mwarimu umwe. Thutha wa guthie mbere ya kamiti ya githomo bunge-inĩ ya Senate iria ikoretwo na cikaro mwena wa Naivasha, ndereti ĩgiĩ bata wa kwandĩka arutani makĩria nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo ĩkĩyumĩria, kamiti ĩno ĩkĩũria TSC gũthingata thirikari kwandĩka arutani makĩria. Nĩ kũbataire gũkorwo ona mbeca ingĩ ikineanwo arimũ angĩ mandĩkwo, tondũ mwaka ũyũ junior secondary tũrona kĩrathi kĩmwe nikio twitaga cohort o kia grade 7. Mwaka turarora acio magathi grade 8 na gukia grade 7. Koguo mabataro maria twina marutani tha ici magakoma mathiite maita me. Uria turauga ni ati tariu tungikora cukuru ina arimũ ta nĩ tuge ta 10 ũguo ri nĩ tutingĩkĩmaiga othe hau na harĩ cukuru ĩngĩ neighboring irenda arimũ. Koguo uria tugwika ni kugeria kumatwara macukuru maria me hakuhi nigetha tuone tukukorwo tuonete arimũ aigana tukinina uhoro ucio. Kamiti ĩno ho nĩ iranĩrĩire gũthingata thirikari kũrekereria ciringi bilioni 2 cia kũgacĩrithia mathomo ma natharĩ na ma kothi cia moko kũrĩ o county. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra arimũ natharĩ tũkĩmetwo tũguno metagwo marĩhagwo mbeca icio SRC irauga te marĩhagwo 7,000 kũu nĩ kũmaruma na andũ aya nĩo makaga mũthingi
wa ciana ci wa githomo gia ciana citu tuhũthĩre scheme of service ĩrĩa ĩrarĩ ho na njũrie magavana maitũ county government manjie kũrĩha arimũ aitũ kĩndũ gĩgwĩtwo ECD na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. In fact mabataire kwandĩkwo marĩ permanent and pensionable, na kiu nikio kindu kira twenda guthii na mbere kurwira. Kiribotera iNooro TV njitagwo Ani Ngige wa Nyamo. Nĩ wega mũno Ngige wa Nyamo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Family imwe itũũra-inĩ rĩa Karinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ no hathara ĩratara thutha wa nyũmba yao na indo cia makiri ma mbeca kũhĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kũringana na mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ Gerard Nyaga, kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtinamenyeka kuona gũtiuma mũndũ mũciĩ ũyũ rĩrĩa mwaki ũyũ ũtuthũkire. Boni wa Thuku nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kirinyaga na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Nĩ maabitha thima mwaki ũnyitanĩri-inĩ na ikari ya itũũra rĩa Karinga me mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na mwaki ũrĩa ũtumũkire nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũyũ na gũtiga bamĩrĩ ĩno ĩtarĩ na kĩndũ ĩngĩnyitĩra. Nĩ ndogo ngeire nĩ ihinda rĩa kuona nabu andũ makiuga na nyuma mũgũnda-inĩ nĩ kũruta ngũrutaga wĩra. Ndagĩgĩũka na ihenya ngĩrũgaga piũ na ihenya inene mũno ndakora nĩ nyũmba ĩrahĩa. Harĩa itenagĩa nĩ ihinda rĩa gũkorwo ngĩmenya nĩ atĩa nĩ tondũ nyũmba ĩyo ndingiuma ĩgĩe nĩ ihinda rĩa gũtharĩka nĩ tondũ mwaki ũkũgwatĩire thĩinĩ. Kũringana na mũnini wa cibũ wa itũũra rĩrĩ, gũtiuma na mũndũ mũciĩ-inĩ ũyũ rĩrĩa mwaki ũyũ ũtumũkire, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kuona atĩ indo cia makiri ma mbeca nĩcio ihĩrĩire na gũtuĩka mũhu. Na mwaki uma mũnene, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩbotire kuma nyũmba-inĩ ĩyo, no mũnyaka nĩ atĩ gũtirĩ casualty ĩno ĩmwe yuma kuo kana gũtirĩ mũtino ona ũmwe wonekire tondũ mwaki ũcio ũgĩire gũtarĩ mũndũ nyũmba. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari a itũũra rĩrĩ na wagagu na kĩmako kuona atĩ ene nyũmba ĩno matiuma kuo. Kĩhumo kĩa mwaki gĩtinamenyeka tondũ na gũtiuma mũndũ nyũmba-inĩ ĩno, no andũ no ndogo mambĩrĩrie kuona na imbasi ona ene nyũmba matiuma kuo. Koguo mwaki nĩ stabilizirwo na gũtiuma na andũ mauma thĩinĩ wa nyũmba, no nĩ mabĩrwo nĩ indo ciothe. Tinamenya mwaki kũrĩa umire tondũ tũgĩũka na gũtiuma na andũ mũciĩ, ene nĩ megũthiĩte o ũrĩa mũndũ athiaga kĩbarũa na mangĩ mũtumia uma ngurubu na ciana ikiuma thukuru, na koguo gũtirĩ mũndũ wamenya kĩhumo kĩa mwaki. Ciĩko cia mwaki gũtumũka mĩciĩ-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ciongererekeire na njĩra nene. Koguo ndĩrahoya andũ ihinda rĩrĩ rĩa riũa andũ mamenyerere mĩaki mũno magĩakia mwaki kana ũrĩa maratiga nyũmba ciao makamenya gũtirĩ mwaki matiga thĩinĩ wa nyũmba. Na ndĩrahoya andũ ha wendi mwega tũka tũteithĩrĩrie bamĩrĩ ĩno tuone kana no ĩhote gũkĩra. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Karinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku. Mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ aranyitanĩire na ũrũmwe wa mabũrũri ma UN gũkũngũĩra mambura ma 45 ma Lions cikaro-inĩ cia UN gũkũ Gigiri. Mambura maya mararongoragĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũiyũkio ya kũng'ethanĩra na ũgwati wa ũgarũrũku wa rĩera. Rigathi nĩ aroririe kũgĩa na ngwatanĩro ya mabũrũri maya nĩguo kũnina gĩtango kĩa wagi wa irio na mĩrĩre mĩũru gatagatĩ ka mũingĩ. Mũnini wa President oho nĩ aroririe a Kenya kũiyũkia rĩtana rĩa President William Ruto rĩa ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kwagĩrithia rĩera rĩa bũrũri. We are in a crisis. No doubt, the world is bleeding from the impacts of climate change. Kenya is bleeding from the impact of climate change. Excellencies, ladies and gentlemen, to demonstrate the impact of climate change, Kenya has consecutively missed 5 rain seasons. We are deep into the longest drought in 4 decades. As a result, more than 5 million Kenyans are facing starvation in 31 counties across the country, where livelihoods worth $1.5 million have been lost in the last 1 year. Wildlife, one of our leading foreign exchange earners, has also not been spared. The drought is threatening to drive the world's heritage, the wildlife, to oblivion.
While Kenya is taking immediate and a few long-term measures in response to drought and famine, we cannot manage the situation alone. We need children in school, otherwise they will be left behind. We need safe pregnancies and deliveries, but malnutrition among expectant and lactating mothers and children threaten to erase gains already made. In short, there is a direct link between food security and achievement of all the sustainable development goals in which we seek to leave no one behind. Na nigora tabeto ikirie twina magi muno tukuharie thini wa mohoro ma maitu ma iNooro meraho ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari koraya kwa gundu gathi haraya. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena ya kuenesa. Na ukuja hii. Kwani koko mia kwale? Mbeka. Mike. Nicha wisi kulunga na maisha makwa mafuki zekani. Waike ndunisi. Waike ndunisi. Pita na kuwende hapo. Hapo ndizo kuvizuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Faith Premier High School oyo ni thukuru wa kitu na muthingi wa Ukristiano no koragwo Juja South kundu kuhoreru kwina warie na kwagiriru hari githomo gia secondary. Faith Premier High School ni thukuru wa bodini wa anake na iritu uri orongorerio hotani na githomo gikinyaniru. Arutwo aitu maharagiririo gutuika atongoria kugerera githomo mahenya weruteri hari wira wa muingi maundu maria mekagirwo nja ya irathi na extracurricular activities. Oho ni tukoragwo na mathomo ma muthingi na junior secondary guku Happy Life Christian School kuma playgroup PP1 ginyagia grade 6 itekia irathi ciothe no irathi na mbere. Uhoro makiria tuhurire thimu 0758265142 kana ucerere thukuru witu wothe. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane.
Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe yenyewe ndio big man bazu. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thutha wa ngucanio ihinda iraya ya migunda ya South Gariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Rĩu kũrĩ na mweneni wa ene migunda ĩno kwĩgwatĩra taitũ cia migunda yao. Thirikari nene ya kaunti ya Kirinyaga nĩciambĩrĩirie na nene nĩciambĩrĩirie mũbango wa gũtigĩrĩra taitũ ici nĩciauma kũrũmĩrĩra itua rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ igoti rĩa migunda mwena wa Kĩrũgũya. No aikari nĩmokĩrire mũbango ũyũ wa kũgayanio migunda ĩno rĩngĩ, makiuga atĩ kũrĩ na andũ matarĩ na migunda mwena ũcio na nĩ marenda kwĩgwatĩra. Mwandĩki wa mohoro Boni Wathuku nĩ ararehe riboti ĩno. Ni magana ma aikari ya kaunti ya Kirinyaga arĩa magwĩkinyĩtie ofici-inĩ cia cibũ mwena wa Itangi marĩ na wetereri mũnene wa kũmenya ũrĩa ndũgamano ya mũgũnda wa ĩka 17,000 wa South Gariama ũgũtuithanio na maamũkĩre taitũ cia mĩgũnda yao. Koti imetoa order ya kueleza vile ule mwongozo tutakuwa nao wa kuhakikisha yale malengo yameweza kutimizwa na maneno ya mizozo ya South Gariama ishi. Igoti rigicoka rikiuga na kuma bau process ya ambĩrĩrio ya adjudication nigetha tariki 15 mweri wa gatano tugacoka igoti-inĩ rĩngĩ kũrĩmenyithia wĩra wa kũthikĩrĩria na wa kũgaya South Gariama tukinyĩtie aba nigetha andũ mabeo mataitũ. Mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ gatagatĩ ka aikari aya, maabitha wathani a matũra, maabitha kuma ofici-inĩ cia mĩgũnda na atongoria a kĩũteti, aikari makienda kũmenya ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere. Naona serikali zote zilikuwa pamoja. Kwa hivyo sioni ile kitu itatufanya turudi hapa tukuje kugawa mashamba tena kama serikali ilikuwako. Hii shamba yote ya South Gariama iligawanywa. Na sidhani kama kuna mtu atatoka mahali alipogawiwa asongee mtu mwingine. Hapo hatuna tuti kama. Kũringana na maabitha wa ofici cia mĩgũnda, mĩhang'o ĩno ya gũthũrima maratathi ma ene mĩgũnda ya South Gariama ĩgũkorwo ĩgĩtabanio nĩguo gũkũrana ene mĩgũnda ĩno. Ni wangapi walianza hii kesi na hawako? Tafadhali wacheni tuseme tulisema tutaacha tamaa. Wacha tuingie, unionyeshe purity. Hii ndio shamba yangu, toka hapa kwenda pale kwenda pale kwenda pale. Halafu sasa Mogo aseme hapana, wewe uliiba. Halafu niingia hapo nistatue. Tunaelewana? Very easy exercise. Basi tukisikiza mwongozo wa serikali tukishirikiana na viongozi wetu, tutaweza kutatua mzozo na kila mtu akue kwake akiwa na cheti. Aikari aya nĩmokĩrĩire ikinya o rĩothe rĩa kũgayanio kwa mũgũnda ũyũ rĩngĩ, makiuga atĩ nĩmaneanire maratathi mao kũrĩ kanjũ na magĩthũrimwo na mũbango ũngĩ wa kũgayania mũgũnda ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtumũra ngũĩ. Tunakuja kuangalia mipaka ama kugawa tena, kwa sababu tayari kila mtu hapa anajua shamba yake na kila mtu amejenga mahali alionyeshwa mipaka ya shamba yake. Mkuje mtupe title ile watu walio hapa, na kama ni kuangalia mambo ya mashamba ya serikali, hiyo tutakataa, mwende muangalie. Lakini kufika kwa mashamba yetu, hiyo mnatafuta vita. Makinyĩrĩirie atĩ mĩgũnda ĩno nĩ yagayanirio na gũtirĩ mũgũnda ũtigarĩte South Gariama, na kĩrĩa metereire nĩ mareherwo taitũ cia mĩgũnda yao nĩ mũtongoria wa bũrũri. Sasa sisi tulikuwa tunafikiria umetuletea mkutano ya kutuambia David President ama President atakuja siku gani kutuletea title deed. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kirinyaga Jerry Maina augĩte atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũtwarithio na mbere na njĩra ya kĩhoto, na aikari a South Gariama mone kĩhoto kĩao,
akiuga atĩ ta kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ nĩ megũkorwo makĩandĩka riboti ĩgiĩ mũgũnda ũyũ. Macira ma mĩgũnda Kĩrĩnyaga, especially South Ngariama, mambe manino ketha andũ mahuruke na mũndũ akorwo at least ena gataitũ wake tiguo ketha ona akĩrĩma kana akĩruta wĩra wake kana ũrĩa areka nĩ aramenya atĩ harĩa aikaraga kana harĩa akomaga gũtirĩ mũndũ woka ũmũrute kana arute ciana ciake. Thutha wa ndũgamano nene ĩrĩa ĩkoretwo kuo mũgũnda-inĩ wa South Ngariama kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, thirikari rĩu ĩkĩambĩka mĩtaratara mĩerũ nĩguo ĩkorwo ĩgĩcaria kĩhonia gĩa gũtũũra. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Ngariama kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Wega muno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga aumagarĩtio mbũtũ ya atongoria mũcemanio-inĩ wake wa mũingĩ mwena wa Mavoko gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Machakos. Mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mũrũmanĩrĩrio wa ndereti ya kũregana na ũtongoria wa President William Ruto ũrĩa Azimio ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria ndwakinyanĩirio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu tũnyitanĩire na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na marĩtwa mohoro ũgwĩtwo Waĩrũ wa Nyambura nĩgetha tũcorere mbica ya ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩkĩ kĩgeni amathĩte. Thengi muno Njoroge wa Gĩthĩnji toguo watarĩria mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa iNooro TV. Ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mũcemanio wa ambunge na maseneta a ngwatanĩro ya Azimio ũratongoragio nĩ Raila Odinga. Kahinda gaka tũraria nawe nĩ hĩndĩ Raila Odinga araingĩra mũcemanio-inĩ ũyũ wa mũico, ona gũtuĩka kahinda-inĩ gaka kĩrĩa ambunge na maseneta mareka, no ndagĩka cia mũthia cia mũcemanio ũyũ nĩgetha mathiĩ mũcemanio-inĩ wa kwarĩria mũingĩ maramĩta baratha ya mũingĩ mwena wa Mlolongo, kũrĩa megũkorwo magĩtemanĩria arũmĩrĩri ao njĩra iria megũkorwo magĩthiĩ na mbere kwambĩkĩra mũng'ethanĩro thirikari ya President William Ruto na mũno makĩria kũng'athĩria ũtongoria wake. Ndagĩka nini hĩtũku Njoroge wa Gĩthĩnji, kamĩtĩ ĩrĩa kana ũtongoria wa mbunge mwena wa Azimio gĩtongorio nĩ Opiyo Wandayi ũkoragwo arĩ mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya bũrũri, nĩ akorwo agĩtemania maũndũ matandatũ marĩa ambunge aya metĩkanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ karũndũ no marĩa matatũ ngũkũhutĩria tondũ mau nĩmo marahutia mũkenya na njĩra nene. Nĩ atĩ wa mbere nĩ marĩrĩria ũhoro wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, moiga atĩ wĩna mathenya monekani maumbũkĩte makĩria mũtaratara-inĩ wa kũũkinyanĩria, na igũrũ rĩa ũguo nĩ maumbũrĩtie atĩ ikinya rĩa kuoya mawoni ma mũingĩ rĩtiatacũkirio na njĩra ĩgwete, na marage waigĩrĩra meciria mao ratiri-inĩ maroiga atĩ twagĩrĩire kwamba gũcoka harĩa ha mũtaratara wa 844 nginyagia twarĩre mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũkinyanĩria mũbango wa gĩthomo wa CBC. Ũndũ wa kerĩ maroiga atĩ matikũnyita itemi mũbango-inĩ wa kũihũria mathenya ma komishona a IEBC. Ririkana kahinda-inĩ gaka IEBC ĩna komishona ũmwe. Komishona ũcio ona nĩ arĩkĩtie kũigwo keheri-inĩ tondũ nĩ arathuthurio igũrũ rĩa mĩgendere yake mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku. Ũguo kahinda-inĩ gaka kwĩna mathenya ma komishona atandatũ. IEBC nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩra mathenya maya, na ũguo President William Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore watho mwerũ wa gũthondeka kamĩtĩ ya gũthuthuria andũ arĩa marenda iturwa icio cia komishona atandatũ a IEBC. No Azimio mũthenya wa ũmũthĩ yoiga atĩ ndĩkũnyita itemi mũtaratara-inĩ wa kũihũria mathenya ma komishona a IEBC tondũ matiganĩire na mũbango mũgima wa ũrĩa gĩthurano kĩratabanĩrio, na gũkindĩra mũbango wa kũihũria mathenya ma komishona nĩ kuga atĩ nĩ maranyita mbaru icunjĩ imwe cia mũtaratara mũgima wa gĩthurano. No kahinda-inĩ gaka ũguo tiguo kũrĩ. Ona ũririkane mũtongoria wa Azimio Raila Odinga mwena wa Abuja kũrĩa Nigeria nĩ aroigire atĩ no ende mogarũrũku mangĩ makinyanĩrio mũtaratara-inĩ wa gĩthurano, komishoni ya IEBC ĩthathaũrwo na ũritũ wayo ũcokio matũra-inĩ. Komishoni ya IEBC kũrĩa ta kaunti-inĩ ya Kiambu yakindĩra moimĩrĩra magakorwo nĩmo ma mũico, matirarehwo gũkũ Nairobi nĩgetha makorwo magĩkindĩrwo kana gũthũrimwo.
iguru ria guo undu wa mwisho uria makoro makiuga muthenya wa umuthi no gutindika mungethaniro wao wa thirikari no tongere wa President William Ruto na makindira ati matiguthie na mbere na gutambura utongoria wake na marikia haha togo ndakwira merekeire mlolongo matafanie mucemanio wao no weekend ino mena mirurumo ya micemanio tiganite ya guthie na mbere na kuria arumiriri yao mangatherie thirikari wona marikia kaunti-ini ya Machakos muthenya wa umuthi muthenya wa rucio makarora kaunti-ini ya Siaya guku ni kuo Raila Odinga akoragwo umite mathiko-ini ma Professor George Magoha kuria mwena wa game thutha ucio muthenya wa kiumia magathie Busia na muthenya wa Jumatatu makarikireria mururumo wa micemanio ya weekend ino kuria kaunti-ini ya Kisii. Tuthiete na mbere na kwambika kambi ya iNooro TV kaunti-ini ya Machakos na njira igwete gutigirira ati maundu maria mothe mekumira muthenya wa umuthi mwiroreri witu amamukira na njira igwete mohoro-ini maitu matha 10 matha imwe na muno makiria matha 3 kuma mwena wa Manzoni guku ni kaunti-ini ya Machakos. Jitagwo wa Weru wa Nyambura. Nwega muno mundu gwitwa Irwa Nyambura na togo agitucorera mbica ya mucemanio cio wa mururungano kana wa mucemanio cio kiriko kuria muno cio wa Manzoni wa kiama kia kana gwataniro ya Azimio la Umoja. Tukima muno cio ndera tuthi kaunti-ini ya Kiambu kuria mihango ya urigitani ithararite kaunti-ini ya Kiambu thutha wa arigitani kururungana na ni magitetia maundu matiganite maria ni hamwe na wagi wa dawa na matharaita mabata gutungatira arwaru kuringana na ikundi cia arigitani aria aya na ateithiriria arwaru na marigitari marugate ni maingiritio mubango-ini wa kurihirwo insurance mategukuruhanio magetwo aici a dawa ona gutwarwo kana gugatwarwo gutatwaritwo dawa mathibitari-ini na makiria ma uguo mibango ya uguri wa indo cia thibitari igacenjio hatari kumenyithio. Mwandiki wa mohoro gwitwo Charles Gikuga wa Kariuki akoretwo kirumania na rugano ruru na rweke tunyitane nake tuigwe ria kurathimwo no cio wa Kiambu. Gathora nyamukira kuma guku ni cikaro-ini cia bunge ya kaunti ya Kiambu na twoya thabari tumite thibitari-ini nene ya kaunti ya Kiambu kuria ku muthenya wa muthi mihango irugamite thibitari-ini cia kaunti arwaru arigitani orodumwe na ateithiriria arigitani na aruti wira thibitari-ini cia muingi guku makirurungana makiuga ati mirutire yao ya wira ni rituhitio ni mitaratara mieru iria iraigirwo ni governor wa kaunti ino Kimani wa Matangi na hamwe na macio makierera makauga ati ni maratwarirwo kuri scheme ya insurance iria matari matana kuruhanio orodom matiramenya mekurihirwo mbeca cigana irarihwo maundu mahana atĩa na makiria ma mau makuga mitaratara mieru iria irehetwo mathibitari-ini ni tumite kwage indo cia kuhuthirwo ni arigitani ateithiriria orodomwe na riria kiraka makania makiria ni ati gutire dawa na makiria ma mothe gugatuika arwaru aria makomete mathibitari-ini ma kaunti ya Kiambu matirona irio cia kuria. Turuganite muthenya wa umuthi ta arigiti madagitari andå arä a marutaga wä ra wa lab nä lab technicians radiologists othe nä aruti a wä ra a å gima wa mwä rä othe all departments nä å ndå one twina andå mandä kirwo under what we call the UHC program nä tå renda andå acio maheo kä ndå gä tagwo PNP twina å horo å tå rakarä tie na å gatå ma tå hotome ngoro citå wa NHIF. We want to make this non clear that gotire dawa irehetwo tokirire rucini na ndire na gloves tokirire rucini na ndire nginya na irio cia arwaru acio ndirarora ni uhoro wina kieha muno mutumia kuheo mwana na ndari na irio ni uhoro wina kieha muno gukakuo ukandikirwo dawa na zitirehetwo. Daktari, tuliona mirorongo ya marori ikileta dawa katika kaunti ya Kiambu na ni sisi wenyewe tuliambiwa kuwa kila lori inaenda kwa hospitali fulani. Hizo dawa hasikufika ama nini? Dawa kweli zilifika, lakini dawa zinatumika na wagonjwa. Dawa si za kuweka kwa store. Kama kuna mtu ambaye ako na shida kwamba kuna dawa ambayo haionekani mahali, anatakana kuja angalie dawa, aongee na wale ambao wako pharmacy, watamwambia dawa zimetumika na wagonjwa. Wagonjwa Kiambu ni wengi. Lori moja ya dawa
haizi maliza hata wiki moja. So mtu haizi kuja anza kuambia watu kwamba tumeiba. Tuna uchungu sana. Tuibe nini? Nani wezi hapa hivi? Sisi tunatumia pesa yetu kusaidia wagonjwa. Tunafanya michango kwa ward kupatia wagonjwa equipment na gadgets za theater. Ni omothe mwari cigana ni mwari 10. Oria andu aya ka kuri mundu rihetwo mucara matirihetwo. Na angiko matirihetwo ri mundu tarihetwo mucara okaga ate wira. Gavana ni atige gwita andu ici. Aiko andu ni maiyete ri kwina watho bururi uyu. Ukotwire ni muici mutware ki igoti-ini. Ino tire na thigari guku. Konie ni ngiete ndadio kenyitwo. Na nikio kia atuma twende agithie baratha-ini atige kuruma arigitani atige kumeta aici tondu ti ihinda inene riguthie andu matanjitie kumenya muici mwena uriku tondu muici ndari mwena wa raia muici ndari mwena wa arigitani muici mwena ucio gavana akiri koguo ni aramenya andu amaruta wira nao ri athie acaria muici ni uriku hau na angiona muici mwena ucio tutumugitie kumutwara igoti-ini kiria githiite na mbere hari arigitani aya ni ati kwa ihinda riri gavana koretwo mihango-ini ya kwandikithia aikari othe a kaunti ya Kiambu mutaratara-ini wa NHIF no woka hari arigitani aya makauga ni marutitwo mubango-ini ucio na makaigirio mutaratara-ini matari marakorwo makierewa nginya kwa ihinda riri na riu hihi ni kinya ririku murenda rikinyukio kwa ihinda riri ithuĩ taruti a wĩra Kiambu turauga atirĩrĩ ithuĩ taruti a wĩra Kiambu especially arĩa mandĩkirwo wĩra na kandarathi ya UHC turenda kĩndũ kĩmwe tu PNP turenda PNP ni thank you muno guo niguo gukihana guku thibitari-ini wa kaunti ya Kiambu na mathibitari maria mothe marugamirirwo ni thirikari ino na kwa ihinda rĩrĩ aruti wĩra aya magakiuga marenda guthikĩrĩrio maikare thĩ maunanĩre njong'wa na gavana niguo maũndũ macio mothe marĩrĩrio na kũgĩe na anja ya kũhonia thibitari cia kaunti ya Kiambu handũ-inĩ ha iNooro TV kuma gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ni wega muno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thutha wa igoti rĩa gucokia cira riko kuhitukia watho wa kuongererwo kwa muthitho wa ukuru-ini wa NSSF ruhonge ruru ni ruritie andikani kuma miena yothe bururi-ini marumirire watho ucio na kuma mweri ukite marihe ciringi 2,160 kuringana na muikariri giti wa ruhonge rwa NSSF Anthony Munyiri o mwandikani aritinagia mbeca ici kuma mishara-ini iria iroretio kigina-ini giki kia NSSF na mundu aritinagio gicunji kia 6% kia mushara wake nake mumwandikia kamurutira muigana wa kigina o ta giki. Mubuge wa Juja George Koiburi ni arotete maafitha aria marugamagirira mihango ya uheani wa ifade akiuga kwina andu maraheo ifade na njira ya ngungo. Ongereire ati kwina andu makoretwo makiyandikithia ta aikari niguo aikari a Juja niguo maheo ifade noti aikari ako uria munini wa commissioner mwena ucio wa Juja Charles mundu gwitwo Charles Muriithi areganite naguo akiuga ati icio ni ndeto cia muhuhu itari na wira muiganu. Heana marua kana magatindikiririo kuheana marua kuri ageni mokite kuma ya bururi ati nigetha maheo ifade matuike a Kenya. Ni ndiraruta mukana kuri macibu kamera cibu o wothe uria tukunyita aheanite marua mau ma ngungo amenye wira wake ni ugukinya muthia ni tondu no nginya tugitire andu aya no nginya magitirwo na njira ya gukorwo ni turamenya a Kenya nia na rugano rwa kuheanaga marua na njira ya ngungo ukinye muthia thiini wa Juja na Kenya ito ikare na thayo. Ni kuri na cases cia gukorwo ati aingi ao ni magite na kundu gwa guikara guku Juja magoka magakombora broti ngima magaikara hau makehitha hau thuku ciganona magetherwo maratathi uria andu magethagirwo maratathi no nie ni ndirenda kwira andu acio na njire aria maramarehe tondu kuronekana ni kuri na mundu wi guku Juja oramarehe amenye thuku ciake ni ndare tutire hindi tungitikira andu makarutagwo mabururi ma kundu kungi magoka makahingirwo broti citu magacoka makarutwo guku magathie kwenjo kana makahurithio biashara ingi tutamenya kuria ihuragwo.
Gikundi kia aikari aria mari arwereri a wiathi a mau marauga ati ni makwandikira kana ni mekwiyandikira rugano rukinyaneru rwa bara ya wiathi. Matongoretio ni umwe wao Gitwa Kahengeri marauga ati maundu mamwe mekirwo hindi ya bara eno matiandikirwo na mahota kurira. Mamwe ma makaya mao ni matiahingirio wiathi wanirirwo. Ni magucamanitie kiharo-ini gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu. Jorua ici cia wiathi macemanitie kiharo-ini gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu makirunga ciege maundu maria marenda thirikari imekire hamwe na gukinyanirio gwa ciiraniro iria matuire metereire. Ni tweregereire ate nama ate ni egutuhingiria ni egutuonia mwana ucio wa mau mena uruto twirungu wa mukoroni wa mundu muiru tutikeheo wiathi kuma kwi mukoroni wa mundu muiru tuheo wiathi wa mundu twiyathe na tuone indo citu kiria kiarwagirwo andu agirwo wiathi na migunda riu migunda niyo tutari tondu kuria Thunguri nwakiuga ni maneanire kindu kinini migunda ri niyo turenda tondu okoni ciana cia mau ri ingi ikoragwo ina thina mwingi muno ona githomo matiathomire riu kuri uguo ri tungigitura atia twina thina no ngikira andu ati kwina uhuru andu ni marigagwo ni uriku hamwe na mangi maria marenda kuhingirio ni gwitikirio kwandika rugano rwao rwa uria wiathi warwirirwo na kuria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kuingirira niguo kiriro kiao kiiguo na gukinyanirio gwa ciiraniro ciao ni thirikari niguo macokerio guoko ni wira uria marutire hindi ya bara ya wiathi wa bururi. Tukwenda rugano ruothe rwa wira wa wiathi rwandikwo ni thirikari ya Kenya ruture ruonagwo na ruiguagwo ni ciana iria i muoyo na iria igoka na iria igoka mahinda iraya muno tureketie gukwa ucio naguo ni undu uria tukwenda meke na ithuĩ tutire turathira ni undu woguo twetwo ni tukuheana rugano rwega rwa kuhota gwikira rugano rukuiguika thiini wa mabuku ma thirikari no tukwenda ciana citu thiini wa cukuru thiini wa curriculum ya thirikari ya Kenya ikorwo ni bundithagia uhoro wa freedom struggle. Kuringana na mwandiki munene wa ngwataniro ino Gitwa Kahengeri akiendekithia gukorwo na uiguithanio wa atongoria thirikari-ini niguo thirikari iria iriho ihote kuruta wira na ari na mwihoko wa ati President William Ruto ni aricemania na gikundi giki niguo amathikiririe agerie kwihinyaniria na gwika maundu maria mangihota gutuma uchumi na woni wa andu a bururi wa Kenya ucoke nigetha na andu metikire kuruta igoti tondu gutari igoti tutire bururi ungikorwo githie na atumia aya na athuri matuire metagwo micemanio ya o mwaka gutaririo makinya maria matacukitio niguo gukinyira kihoto kiao na riu mari na mwihoko wa atikiriro kiao ni gikuiguo na matanya mao gukinyanirio. Muthungu ndangitwandikira no atwandikire rwake ruru ni uyu agitaga andu mau no ti mau ti riu ni ritwa ria kuruma andu tondu iguaga andu makiuga mumu akoiga ni mau riu ni wega twiyandikire ritwa rugano rwitu nigetha history itu ikorwo ati kuma riria twambiriirie nginya haria tukinyite mathina maria twarire mutitu uria gwathirwo ni tukwandika. Mimi ni mama wa watoto 12 lakini niko tu na watoto 2 wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema kai huyo mtoto wake ni kama amekufa ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa
na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ndĩreciria tũrathiĩ kũraihu rĩrĩa nyamire twaingĩra Thika super highway ndaririkana handũ hangĩ hega. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa! Really? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Atiriri, tigana inani. Nitiramenya uria ndireka. Mbeca nyingi ni ciakwa. Ndareke iciki uria ndireka na mu. Yonga. Niki. Murenda munjira kuwa thiko na taitu. Rure, nitumubuate tukarore. Tumubuate. Tule. Kuneoko. Ndio cio. Ni woka. Atiriri, we uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ni, makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit no igana. Na igana rimwe ici giokayo mwe giokaria kahora. Ni ndironetio Baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya! Ni goko kwa ndagima gutire buro tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima ekuga na gweka yani Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. What is this? A gift for you. Really? Yes. That's it, Tuldi. Maua ni fruit. Uyu ni mweri wa wendo na ni kanya kega ma gakoyana wendo kuri andu aria wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki ni ng'ondu harĩrĩrie wega. Ng'ondu ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara o arĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thĩinĩ wa mohoro ma maitũ ma Inooro mĩaraho. Arutwo makĩria ma 6,000 kuma kĩgumo rĩu no gĩkeno gĩa kwamũkĩra mathomo thutha wao kũheo kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ mũmbunge wa mwena ũcio Joseph Munyoro. Kĩgĩna kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 25. Hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra ceki ici, aciari nĩ mahinyĩrĩirio gũtigĩrĩra atĩ nĩ matwara arutwo othe arĩa marĩkia kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa 8 mathukuru-inĩ ma secondary. Ũkwaga ũguo nĩ megũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a Victor Kenothia aratarĩria. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio taũni-inĩ ya Kĩgumo nĩ kwa aciari na gĩkundi kĩa arutwo meyumĩrĩtie kwamũkĩra ceki cia basarĩ kuma kũrĩ mũmbunge wao Joseph Munyoro.
Kũringana na Munyoro, arutwo makiria ma 6,000 nĩo magunĩkĩte na basarĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 25. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, aciari merĩtwo matigĩrĩre nĩ matwara ciana ciothe mathukuru ma sekondari kuona nĩguo mũtaratara ũrĩa thirikari ĩthondekete, kwaga ũguo makinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Tunachunguza kuona wale watoto wanakaa nyumbani. Kwa nini wanakaa nyumbani? Tutachukulia mzazi. Usikae na mtoto nyumbani. Afadhali ueleze shida yako, uone vile utasaidiwa. Kwa hivyo kama hatukupitisha hiyo shule iko karibu na kwako, mtoto wa grade 6 aingie huko grade 7, mpeleke the nearest. Hiyo yako tu bado tutaendelea tu kusaidia tuone imepata chochote kinachohitajika. Aciari mahinyĩrĩirio kũnyitanĩra na arutani na anyiti itemi angĩ ya gĩthomo harĩ gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia mathomo, kuona nokĩo kĩheo kĩa bata kũrĩ ciana. Gĩkeno kĩa arutwo arĩa mamũkĩrĩte basarĩ gĩkĩrema kũhithĩka, na kũrĩa mũmbunge Munyoro eranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mathomo kĩgumo. Ngĩribotera iNooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno Victor Kĩnuthia. Arutani a University ya Egerton kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matarĩirie haho wa kũigua university cia mũingĩ ciaya gũtuo cia andũ kĩũmbe ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Haho ĩno raimana na mathirĩ marĩa thirikari ĩnayo mao ta mĩcara ĩrĩa maroiga atĩ matirĩhĩtwo kwa ihinda iraya. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩki wa mohoro na ĩno horo cio makĩria. Ni arutani ya University ya Egerton kaunti-inĩ ya Naikuru maimerete na ibandĩko cia kuga ũrĩa thirikari mahinyĩrĩirie na njĩra ya kũrĩhagwo mĩcara yao nuthu, kwaga kũrĩhĩrwo kandi ya motungata ma ũrigiti na ũrĩa mĩcara yao ĩtangĩmarũgamĩrĩra kuoya ngombo. Arutani aya arĩa makoretwo makĩgoma mahinda kwa mahinda marauga University ya Egerton ndĩkoretwo ĩgĩka wega nĩ ũndũ wa thirikari kũmĩtiganĩria. Gukirio arutani aya ni mareganite na riendekithia rĩa thirikari gũtua university imwe kĩũmbe, makiuga wona ikinya rĩu rĩatacũkio matikarĩhwo mathirĩ mao na kũu nĩ gũthũkia gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa university. Privatizing public university to me doesn't look a way out of our problems, because public universities are public good, funded by public and for the public. So we are opposed, seriously opposed. Because tell me a country that you know where all the universities are private. Gukirio arutani aya ni mareganite na riendekithia rĩa thirikari gũtua university imwe cia mũingĩ kĩũmbe, makiuga wona ikinya rĩu rĩatacũkio matikarĩhwo mathirĩ mao na kũu nĩ gũthũkia gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa university. The government should be strict in the way universities are managed. Follow auditors' reports, because if you come to Egerton, for example, there are audit reports with a lot of queries, year in, year out, but they go through. So this is how we are not performing well, because the various organs of the government are not doing their work seriously. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩendekithia university imwe ikarũgamĩrĩrwo nĩ aigithia kĩũmbe, gĩtũmi kĩmwe arĩ kwaga kũrehe umithio ũrĩa ũbatiĩ kũrĩ thirikari. We are asking the council and management of Egerton University to simply recuse themselves, because they have been unable to solve the problems of Egerton University. All other managers and councils in other universities have been able to do it. Why are they unable to do it? It's simply because probably they have reached the end. Hamwe nao arutani aya ni maheanĩte notithi ya mũgomo nginyagia mabata mao marorwo, makiuga university iria ingĩ cia thirikari ikoragwo ciĩkĩrĩirwo ikinya rĩmwe mbere kũmakĩra. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte rĩrĩ ciama cia arutani guothe bũrũri-inĩ inyitanĩte na kũregana na itua rĩa gũtua university imwe kĩũmbe. Ngiribotera iNooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nega mũno Wanjikũ wa Kĩmani. Rũhonge rũtarĩ rwa thirikari rwa CFACH, Care for a Child's Heart, rũrĩa muoroto warĩo kana waruo nĩ gwetha
mbeca cia guteithia ciana iria cirĩ na mũrimũ ya ngoro na njĩra ya gũthĩnjwo nĩ rũnyitanĩire na James Mwaura ũrĩa nĩ mũteng'eri njorua kuma kaunti-inĩ ya Narok gũteng'era kilomita 960 iria nĩ kuma mũciĩ mũnene wa Gĩthumo nginyagia mũciĩ mũnene wa Mombatha nĩguo gwetha milioni 10 cia ũrigiti. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Maureen wa Duati. James Mwaura ambĩkĩte thabarĩ ya kilomita 960 kuma kaunti ya Kisumu nginya kaunti ya Mombatha itanya rĩgũcokanĩrĩria kĩgĩna kĩa milioni 10 gĩa kũrũgamĩrĩra ciana iria irĩ na mĩrimũ ya ngoro. Mũteng'eri ũyũ arauga ehotorete kũhungura wabici ciothe na ihenya rĩake rĩtikũrũgama nginyagia rĩrĩa arĩtigĩrĩra arĩa arwaru nĩ mona ũrigiti. Just to let you know, we have over 800 kids in the list waiting to be operated on. So congenital heart disease, it's a disease of the heart called Nyawajui, and so that is what I'm doing. I'm running across Kenya to raise funds for these children kwa sababu surgery hiyo kitu it's about 1 million shillings on average. Akainikĩrĩria ihenya rĩrĩ tarĩki 14 mweri ũyũ muthi wa arĩa mendanĩte arĩ ta njĩra ya kuonania wendo kũrĩ arĩa hatĩrĩrĩku nĩ mũrimũ. So I'm here to use my talent to deploy to the world and use what I've been blessed with to put a smile on a kid's face. Gũkinyĩria rĩu James Mwaura nĩ ateng'erete kilomita 219. At the moment we've done 219 kilometers. Ngĩribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Duati. Na nĩ wega mũno Maureen Waithĩra wa Duati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Aikari a Fafi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Garissa nĩ mehĩtĩte kũrutũrũra ito iria marauga ciehithanĩtie nao tondũ ikoretwo ikiagagia mũingĩ na gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Marĩtie o hĩndĩ ya mũcemanio wao na athuri a kuma ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga mwena ũcio hamwe na macibũ. Thutha wa mũcemanio ũcio ndundu cia athuri nĩ cirathirwo kũingĩra matũũra-inĩ na kũhunjia ndũmĩrĩri ya kũninwo gwa ikundi cingananie iria cirĩkanĩte nĩcio iragagia kana nĩcio irakorwo iraiga itoi iria ciagagia mũingĩ. Na tupate usalama, watoto wetu wasome na sisi tupate ile retirement yetu stafu vizuri. Al-Shabaab vile tunaweza fukuza hapa kwetu ni kukataza chakula, maji na kukaribisha wao. NPR ambaye sisi Kisomali tunaitanga Marioli. Bwana County Commissioner, mheshimiwa wetu wa Fafi, deputy governor, security officers wako hapa. Tunataka wale vijana walikuwa wanaitwa Marioli, NPR ambaye tunaitwa Marioli, tuandikiwe hapa bura. Sisi naye tutafanya bidii, tutangangana. Al-Shabaab popote wako tutawatoa na tuseme ni nani ndio yako nje, ni nani ndio yako hivi, ni nani ndio yako hivi. Haturuhusu kamwe hawa jamaa waharibu maendeleo ya Fafi. Watutenganishe, watukataze miradi za maendeleo ziendelee hapa. So tunawapatia hao wazee waende pale, wazee kila kabila, kila kijiji, kila ward waende pale, wanakaa na wao, wanaambia watu waache pale na tulepatia wiki 2, wiki 3 wamalize hizo vitu. Baada ya hayo sasa itakuwa between them na wakazi ya Fafi, wananchi, hata sisi serikali tutatoa vile walitolewa Somalia na sisi pia tutawatoa. Lengo tukaelewana kwamba wakirudi nyumbani wakae na ushirikiano mzuri pamoja na machiefs wetu ili waweze kuangalia yafuatayo. Ya kwanza kabisa kuhakikisha kwamba maneno ya amani imerudi kuwa sawa. Tunataka kufukusana na wale wakora ambao ni Al-Shabaab ambao wamejaribu kufuruka amani katika sehemu zetu. Na kwa hivyo kuanzia leo tutakuwa na hawa wazee ambao watatoka nje ili kusunguka katika vijiji na kila nyumba ili kuhubiri hiyo maneno ya amani. Na tumesema kwamba kwa wale ambao tutapata habari ambao wanahusika katika uhalifu, serikali itachukua hatua. Na tumeelewana hivyo. Aikari tauni ya Bulapesa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ marakaya kumana na waki mũru wa mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko. Aikari acio marorota mwaki ũrĩa wahetwo kandarathi ya gwaka mĩtaro ĩyo makiuga atĩ handũ ha mamĩonererie rungu rwa barabara onereirie mĩciĩ-inĩ ya andũ, rĩu akiuga atĩ hahũ nĩ ya ũgwati ũrĩa marauga ũmang'etheire wona mbura ĩrĩa ĩratanywo yoira. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ acoka rĩngĩ na riboti ĩno.
Mikari ya tauni ya Bulapesa kaunti ya Isiolo marina ifandiko cia kumenereria waki uria maugite ni muru waturafatitwa kuonereria mai magiko na kiguo riria kwaura. Aikaria ya marauga mundu uria waheirwo kandarathi ya gwaka turafatitwo tumiaka iri mihituku akire turorete miciini ya handu ha gukungiria rungu rwa barabara. Maji sasa mahali inalinga ni mahali ambapo mimi ninaishi. Hii maji ikiteremka kutoka hapa inaenda mpaka mahali inaitwa Safi Estate. Ikienda kuingia kwa shamba prison kwa huko. Na hapa kati hii wale watu wanaishi katikati hapo ni zaidi ya watu 20,000. Na inatushangaza sana, ni huzuni kubwa kuona maji ikikata kona. Mimi sijawahi ona maji ikikata kona maisha yangu. Ndio ninaona leo maji kawaida huwa inakuanga na drainage ikifuata barabara. Lakini hii ya huku imekuwa ni ajabu sana. Maana tunaona inapandishwa hata mlima. 4 tributaries zimewekwa pamoja na zimewekwa katika mahali hapa mnaona, katika hii drainage ambayo mnaona hapa. Na hii drainage imebeba maji ya 4 distributaries. Na hayo maji ni maji mengi sana. Na kulingana na utaalamu na design ya hii barabara ambayo ni ya kabro, haya maji yanapaswa kufuata huu barabara mpaka iingie pale Marire, mahali tunaitwa Marire, ambayo ni mto mkubwa, ni spring. Na kile kimefanyika hapa na ndio imetulete hapa, maji haya yamefanywa njia mkato hapa mahali tumesimama. Wamekata haya maji hapa na wameelekeza kwenye settlements za watu, mahali ambapo watu wanaishi. Kuna mashule, kuna taasisi za afya, kuna barabara, kuna misikiti, kuna kanisa. Na sasa haya maji wakati wa mafuriko, kwa sababu itakuwa imebeba maji mengi sana, na shida mojawapo ya Isiolo kama vile tunavyojua na imekuwa katika historia, shida yetu kubwa ni maji ya mafuriko. Riri triorita ria mbere aikaria ya mararurungana makimenereria waki uyo makiuga ni mageretie kwaraniria na atongoria ao hamwe na ofici cia motungata ma thirikari. Ende ikayari yao rithiaga ona mbere kuhuthiririo. Tumekuwa hadi kwa ofisi ya county commissioner, tumekuwa kwa ofisi ya DC, lakini huko kote tumejaribu na bado hatujapata msaada. Sasa ombi letu ni kwa viongozi wetu, Mheshimiwa gavana wetu ambaye tunampenda, seneta wetu Fatuma Dulo, tunawalilia MP wetu Mheshimiwa Samal, tuliwapigia kura kwa upendo sana. Tunawapenda sana na tunawaheshimu. Jamani, tukikufa leo nani atawachagua kesho? Tuko hapa kwa ajili yenu. Na nyinyi mko hapo kwa ajili yetu. Tafadhali kama wakaji wa Bulapesa, tunaomba mkuje muingililie kati, muangalie mambo ambayo yanaendelea hapa. Viongozi na tumekutana pia na huyu contractor. Lakini tunaona kama hakuna, tangu tupatane naye hatujapata matunda yote kutokana na hiyo kikao tulifanya na yeye. Kwa hivyo tunaagiza katika ofisi ya county commissioner na security team, because hatutakuwa tayari kupoteza binadamu. Tumepoteza wengi na hatuko tayari kupoteza kwa wakati huu. Kwa hivyo tafadhali, kwa ufupi tu, hii maji inaonekana imeokolewa isipite katika manyumba za matajiri. Riria kwaira marauga muyoro wa mai ugiragia mathina mbere na mihango yao ya umuthenya. Riu magitigira ugwati ucio wona mbura iria yetereirwo yaura. Atupingi maendeleo. Maendeleo haya yanapokuja ni maendeleo mazuri sana. Lakini kile tunapinga ni shortcut ile imefanywa hapa. Hiyo shortcut ambayo imefanywa hapa itasababisha mambo adhara kubwa sana. Maji yakija hapa wakati wa mvua kuanzia mwezi wa 4, mtaona yale mambo yatafanyika hapa. Distractions, wanton distractions uploads zafanyika hapa. Watu wengine watabebwa na maji. Watoto hawataenda shuleni. Hospitali watu hawataenda. Barabara zitakuwa ni impassable. Kwa hivyo ndio tunapinga hayo na hatutaki. Tunataka huu mkato ama ile shortcut imefanywa hapa irudishwe, hayo maji iwekwe katika mahali ambapo inapaswa kufuata, iingie mpaka mahali inapaswa kuingia. Nikiliosa tu tunalia. Maana nikikumbuka miaka ingine imepita hapa, kuna watu walienda na maji hapa. Kuanzia hapa mti ya makara mpaka pale sokoni mpaka chamba prison. Siku tulichimba kaburi
mpaka roho ikachoka na mwili ikachoka. Ndio tunaomba kwa unyenyekevu, na tunaomba hiyo watu wanahusika waje na waangalie mambo. Gukirio marenda ruhonge rwa waki wa barabara guthikiriria makaya mao na gwethana na mwene kandarathi iyo niguo arute wira uria wagiriire, amu waki wa turabati tutu wa mareheire thina makiria gukira uria mari naguo na hau kabere. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Nwega muno Wanjiku wa Kimani ndu wa riboti iyo yaku, na riboti iyo yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira ndaya ma iNooro meraho ya umuthi. Mohoro mangi na njira nguhina ona ciahanda thaa 10 tumetaga matemo, thaa 1 cia hwaini undu mwe na thaa 3 cia hwaini. Nijitawo Njoroge wa Githinji ngagucokeria ngatho ni undu wa gutindania nanie kuma muthenya wa umuthi, kuma umuthi rucini na kimya iki giothe uria tukoretwo twaranite. Ngai endanite na muthenya wa Jumatatu hindi ya tafarira ya iNooro rucini. Gena weekend ndathime tena hindi yo Ngai enda.